Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Guoko gwaku gũtambũrũke gũkinyĩre arĩa othe ahinyĩrĩrie, reke ndĩmũhutie, reke hutie Jesũ, nĩ ũkũũri warĩa angĩ nao marathimwo. Haleluya. Handũ-inĩ ha kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, ndĩ mũtungatĩri wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ngagwĩtĩra mahoya marĩa magakorwo mweri 6 mweri wa 6 mwaka wa 2025, marĩa magakorwo mema kũhoera arwaru. Gũka gwaku nĩ gũkoererwo na gĩtĩo kĩnene, ũkai tuone ũrĩa Ngai witũ ekaga. Magatongorio nĩ Archbishop John Gĩthire kuma thinacara cia rũcinĩ. Ngai akũrathime mũno ũkĩrĩkia gũka. Ngomongo ĩkũ kana Njatha-inĩ ĩkũ? Njatha-inĩ Church ĩ itũra rĩa Ngomongo, umĩte mĩena ya rũgongo ona mĩena ya kĩanda, ũgũka na barabara ya Kahawa West na barabara ya Marũrũi, uge ũigĩrwo itũra rĩa Ngomongo. Waigĩrwo stage ya Ngomongo nĩ ũgakora arata aitũ a bodaboda makũrehe nginya kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega na motugi. Mwiroreri wa Theophilus TV, nĩ ndakũgeithia ha marĩtwa makwa njĩtagwo Kansura Jane Chege, na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansura Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Praise the name of the Lord. Praise our God again. I'm here to welcome all the viewers of Theophilus TV and Mũrata wa Ngai TV. We welcome you to our monthly prayers, which are held on every first Friday of the month. It will be held on 6th June 2025, starting from 6 a.m. in our mother church, Njatha-inĩ. The theme of the prayers will be healing. It will be led by Archbishop John Githire. All are welcome. Come with the captives, because our God will set them free. Come with those those who have suffered long time diseases and illness, and see the miraculous of our God. All are welcome. Mundu gwitwo Jeremia Akĩenderio mũgũnda nĩ cousin yake. Nĩ Jeremia 32. Akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda. Na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Mĩthabibũ ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia o ploti nĩ 190,000. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150,000 offer. Arĩa twĩ nao gũkũ ũmũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka ĩka, nowe tũrakwenderia na plot ya 50 by 100 190, no arĩa megũka mbere nĩ 150,000. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wambui. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Githĩ ndũrĩ na ũira wa ũrĩa Ngai agwĩkĩire? Githĩ tũtirarĩ na ihoya na ũtungata mũritũ mũno wa thikũ 21? Githĩ Ngai ndarĩ ũndũ ekĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre waku? Ndũgetĩkĩre gũcoka na thutha, ndũgetĩkĩre kwaga gũthiĩ na mbere. Thiĩ na mbere na ũrũngĩrĩrie njĩra ciaku. Ngai nĩ arĩ na bata na ngoro ĩno yaku, Ngai nĩ arĩ na bata na meciria maya maku, tondũ Ngai nĩ akwendete na nĩkĩo agũkinyithĩtie ihiga igũrũ harĩ mũriũ Jesu Kristo ũrĩa wa mũmwe endete mũno, agũkinyithĩtie hau na ndegũtiga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotheria meciria maitũ, Ngai witũ arotheria ngoro ici citũ, Ngai witũ arotheria nĩmĩ ici citũ, nĩgetha tũhote kũmũtungata na tũhote kũmũgoca mũno. Bwana asifiwe sana. Rwĩmbo rũrĩa rwĩkĩrĩtwo kanua-inĩ gaitũ, rwĩmbo rwerũ nĩ rũrĩkũ? Nĩ rwĩmbo ruotorania, nĩ rwĩmbo rwa kuoherwo mehia, nĩ rwĩmbo rwa gũtherio na kwamũrwo, nĩ rwĩmbo rwa kũiguĩrĩrwo tha. Nĩ tha Ngai witũ atũiguĩrĩire, nĩ hinya wa Ngai ũtũkinyĩrĩire, nĩ wega wa Ngai ũtũkinyĩrĩire. Ngai ũyũ ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, Ngai ndũkae kũriganĩrwo nĩ meciria maitũ, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ngoro ici citũ, ndũkae kũriganĩrwo nĩ mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ tũkinyĩte wega ihiga-inĩ rĩaku na magũrũ maitũ matiĩhũgũka, matuĩke ma gũthiĩ nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire, matuĩke ma gũthiĩ maruga-inĩ marĩa matagĩrĩire, matuĩke ma gũthiĩ nyũmba-inĩ cia ago na aragũri na akaridei na ahoi mĩhianano. Magũrũ maitũ mekwerekerio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũtũre twambararĩtie Ngai, tũtũre tũgocete Ngai, tũtũre tumbũrĩte na tugĩte Jesu nĩ Mwathani. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Mũrũ wa ithe witũ Daudi akiuga gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake agĩkĩhũgũrĩra akĩnjerekera, agĩitĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Nĩ ũtũgirĩtie maithori, nĩ ũtũririkanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũhotanĩire ciana citũ, nĩ ũgirĩtie ciana citũ ithikwo, nĩ ũgirĩtie ciana citũ ikue, nĩ ũgirĩtie atumia aitũ makue, nĩ ũgirĩtie athuri aitũ makue, nĩ ũgirĩtie mũthamaki wa thamaki tũkorwo tũrĩ mawaganu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ twetereire na nĩ ũtũhete gũkirĩrĩria, no twagũthaitha tũtikuga Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũkirĩrĩirie nĩgetha ũtũrathime na indo cia thĩ, no tũkirĩrĩirie nĩgetha ũtũrathime na muoyo wa tene na tene, nĩgetha ũtũrathime na ũtũũro mwerũ rĩrĩa tũkuma thĩ ĩno. Tũgũkirĩrĩria maruo-inĩ, tũgweterera o maruo-inĩ, tũgũkirĩrĩria mathĩna-inĩ, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, andũ manaraha indo cia thĩ makiuga nĩ makirĩrĩirie na nĩ marathimĩtwo, makiuga nĩ makirĩrĩirie na nĩ magĩte na indo cia thĩ. No ithuĩ Ngai tũrakwambararia na tũgagũtĩa na tũgagũkumia, nĩ tondũ nĩ tũkirĩrĩirie na tũkona ũhonokio waku, nĩ tũkirĩrĩirie Ngai na tũgatongorio nĩ kiugo gĩaku, nĩ tũkirĩrĩirie Mwathani Ti nĩgetha ũtũrathime na athuri na atumia, ona ti nĩgetha ũtũrathime na ciana, no nĩ tũkirĩrĩirie nĩgetha ũtũrathime na ũhonokio, nĩgetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũkirĩrĩirie Mwathani, na nĩ twetereire, na tũtikwaga kũigua, tũtikwaga kuona, tũtikwaga gwathĩka nĩ tondũ wa mũgambo waku. Tũgũkirĩrĩria biũ o nginya rĩrĩa ũgũtũririkana no tũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũgũkirĩrĩria Mũthamaki wa thamaki, nĩ tũgweterera nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tũgweterera nĩ tondũ wa ũtorania waku, nĩ tũgweterera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ tũgũkirĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ tũgũikara tũkirĩrĩirie we Ngai wa igũrũ, nawe ũtwerekere tondũ thĩ ĩno harĩa ĩrorete Mũthamaki Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũiguĩrĩre tha na ndũkareke tume wega-inĩ waku. O ũguo magũrũ maitũ ũmakinyithĩtie ihiga igũrũ, tũtikwĩhũgũra na ithuĩ tũtikuorwo ruoro nĩ Caitani, tũtikuorwo ruoro nĩ mũmena Kristo. Nĩ tũkararĩtie mawĩko mothe ma mũmena Kristo, na ithuĩ nĩ tũgũkirĩrĩria, nĩ tũgweterera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Nĩ tũkararĩtie mawĩko mothe ma hoi mĩhianano, nĩ tũkararĩtie ihiko cia arũme kwa arũme, nĩ tũkararĩtie ihiko cia atumia gwa atumia, nĩ tũkararĩtie ũhoi wa mĩhianano na tũgakararia ũiti wa thakame. Nĩ tũgũkirĩrĩria kiugo-inĩ gĩkĩ na nĩ tũgũgweterera o kiugo-inĩ gĩkĩ, no Ngai wakwa Mwathani wakwa ndũkage kũigua kĩrĩro gitũ. Kĩrĩro gitũ nĩ gĩkĩ, ndũkanatũime muoyo wa tene na tene, ndũkanatũime muoyo wa ũtorania, ndũkanatũime gĩkeno matu-inĩ. Nĩ twĩriragĩria gũgakuona, nĩ twĩriragĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ tũgũkirĩrĩria maruo-inĩ maya, nĩ tũgũkirĩrĩria mathĩna-inĩ maya, no nĩ tũgũgũtĩĩa na tũgakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ magũrũ maitũ harĩa ũmakinyithĩtie nĩ kiugo-inĩ gĩaku, magũrũ maitũ harĩa ũmakinyithĩtie nĩ ũmarũmĩtie wega. Jesu, nĩ twagũtĩĩa na nĩ twagũkumia, nĩ twakwambararia mũno Mũthamaki wa thamaki, nĩ twakũnenehia mũno we Ngai wa igũrũ, twakũgoca na twagũtĩĩa na twagũkumia. Ndanengera na athuri aya moko-inĩ maku, atumia aya ndamanengera na moko-inĩ maku, anake na airĩtu na ciana nyinyi ndamanengera na moko-inĩ maku. Magũrũ maitũ nĩ ũmarũmĩtie wega, ũkamahanda wega ihiga-inĩ igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia na ndakũgoca Mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩ twĩrirĩirie gũgatũrania nawe. Tũtikwĩhũra na mwena wa rũgongo kana wa na kĩanda kũrĩa kũrĩ na mbugĩrĩrio cia thĩ, tũtikuorwo ruoro nĩ Caitani, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai nyeni, tũgũtũra tũkwambararĩtie we Ngai wa igũrũ, tũgũtũra tũkũgocete we Jehova Jire, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rũrĩmĩ rũrũ rwitũ rũgũtũra rũinĩte rwĩmbo ruotoria nĩ tondũ wa ũrĩa tũtoranĩirie. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩno ĩreharĩria gũtũthinĩkania, gũtiramakania ũrĩa arata aitũ mareharĩria gũtũthinĩkania, gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩno ĩratũbangĩra, no nĩ ũtũhandĩte wega na nĩ ũrũgamĩtie magũrũ maitũ wega ihiga-inĩ rĩrĩa rĩtacenjagia kana rĩkagarũrũka. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtugi, Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũigua tha, nĩ tũinĩte rwĩmbo rwerũ ruohonokio waku, nĩ tũkwambararia rĩtwa rĩaku, nĩ tũkũgoca rĩtwa rĩaku, nĩ tũkũrahĩra andũ aya mawĩko maku aya thĩ, aya mũhuro wa riũa, nĩ tũkũhunjia ngoga yaku. Ngai tũhotithie na ũtũhe roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio, ona nĩgetha hinya waku wonekane thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ. Ngai witũ tũririkane, Ngai witũ tũhotanĩre, Ngai witũ tũrũĩrĩre. Ĩkĩra rwĩmbo ruogoci thĩinĩ witũ, ĩkĩra rwĩmbo ruotorania thĩinĩ witũ. Ngai kĩgongona gĩtheru, twarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio Mũthamaki wa thamaki, twehitha moko-inĩ maku, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na tũĩ we nĩwe hinya witũ, tũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, we nĩwe wĩkĩrĩte kanua gaitũ rwĩmbo rwerũ, o rwĩmbo ruogoci, o tũkũgoce we Ngai witũ. Ngai wakwa Mũthamaki wa thamaki, nĩ twagũtĩĩa mũno tondũ nĩ ũkinyithĩtie magũrũ maitũ ihiga-inĩ igũrũ. Mĩkinyĩre itũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũmĩrũmĩirie ihiga-inĩ rĩrĩ, ũguo tũtiĩgarũrũka. Tũteithie tũkirĩrĩrie maũndũ marĩa tũkuona thĩ, tũteithie tũkirĩrĩrie maũndũ marĩa tũkũigua thĩ, na nĩ tũkũina rwĩmbo rũrũ gweterera. Nĩ tũretereire Jehova, nĩ tũraiguaga maũndũ maritũ thĩ, nĩ tũronaga maũndũ maritũ thĩ, no nĩ tũrakirĩrĩirie kiugo-inĩ kĩa Ngai na nĩ tũtoranĩirio nĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ndamahitha guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Magũrũ ma athuri aya, magũrũ ma atumia aya, magũrũ ma anake aya na airĩtu aya, ona magũrũ makwa Ngai mohe wega ihiga-inĩ, manyitie wega ihiga-inĩ, tondũ ihiga nĩ Jesu Kristo, ihiga nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ihiga nĩ ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Ndũkareke magũrũ maitũ moime ihiga igũrũ, nĩgetha twĩhande wega, nĩgetha twarie mũgambo waku wega, nĩgetha twanĩrĩre ngoga yaku wega. Twĩhithĩte guoko-inĩ gwaku, tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Ciana citũ ci moko-inĩ maku, ciana citũ cia anake, ciana citũ cia airĩtu ci moko-inĩ maku, itikuohwo nĩ caitani. Nĩ twarega na ciana citũ thamaki-inĩ ũyũ, ona cio twacihanda ihiga-inĩ rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twahanda magũrũ ma ciana citũ makinyange ihiga rĩrĩ, metwo nĩ ũtharia matigũkinyĩrĩka, metwo nĩ ihiko cia arũme kwa arũme matigũkinyĩrĩka, metwo nĩ ũhoi wa mĩhianano matikũthikĩrĩria mĩgambo yao, megũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhotanĩre Ngai wa igũrũ, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhotanĩre hamwe na ciana citũ, tũrũĩrĩre mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũkwenda kũina rwĩmbo rũrũ, nĩ tũrakirĩrĩirie thĩinĩ wa thĩ ĩno, nĩ tũretereire thĩinĩ wa thĩ ĩno, na nĩkuo kũrarĩ ihiko cia arũme kwa arũme, nĩkuo kũrarĩ ũhoi wa mĩhianano, nĩkuo kũraitangagwo thakame, no tũrakirĩrĩirie kuo o tũgwetereire, na nĩ watwĩhokera muoyo wa tene na tene. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndahitha ndungata ici ciaku na ngombo ciaku iria wĩhokeire wĩra ũyũ Mwathani mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ, guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ hinya, guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ ũhoti, guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ ũhotani. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, tũrũĩrĩre, tũhotanĩre, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩ ũrĩ uge amen, amen, amen. Ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ ona nĩ ũrĩ hinya. Ndagũcokeria ngatho we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndagũtĩĩa mũno Mwathani nĩ tondũ nĩ watindania na niĩ, na nĩ watindania na ithuĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa, twoimagara na twahũndũka. Nĩ thengiũ Jesu, nĩ ũtũrangĩire, nĩ ũtũmenyereire, ona nĩ tuonete ũhotani waku, nĩ tuonete hinya na ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrĩithi mwega, na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma. Ndahoya Ngai wakwa Mwathani wakwa wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ona wĩtĩkĩre gũtũruta arĩ we kũgerera kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ Ngai. Nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakũgoca mũno mwene thayũ na mwene riri. Ũhotani waku nĩ ndĩwonete Mwathani, nĩ nyonete hinya na ũnene waku. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũhotanĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ndagũcokeria ngatho nĩ kũhotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na warĩkia gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ gũkorwo twĩho thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, twanĩrĩre tuge we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega, Ngai wakwa Mwathani wakwa Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ti gĩkeno kĩamwe arĩa makoragwo marĩ arata gũkorwo twĩ thĩinĩ wa programu-inĩ ĩno, ti gĩkeno kĩao, no we nĩ wakinyanĩria wendi waku tũkorwo twĩho na tũkĩanĩrĩra na tũkiuga Jesu nĩ mwathani. Nĩ thengio Ngai. Tũtigwĩka ũrĩa andũ marenda kana ũrĩa andũ mareciria kana ũrĩa andũ maroiga, tũgwĩka ũrĩa mũgambo waku ũratwĩra. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ kũrĩ arĩa mangĩendeka gũkorwo meho mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩ kũrĩ arĩa mangĩendwo makorwo marĩ ho mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, no ũcio nĩ mũbango wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, no we nĩ ithuĩ ũkũbangĩire, we nĩ ithuĩ ũkuonete. Nĩkĩo ndakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, ngĩkwĩra nĩ thengio maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ithuĩ wĩhokeire, nĩ niĩ wĩhokeire, wĩhokeire athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, ndaria hinya waku igũrũ rĩao, ũmatongorie, ũmarĩithie na ũmamenyerere. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ thengio we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, nĩ thengio we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ũkoretwo ũtwaranĩte na ithuĩ mahoya ma rũcinĩ, Ngai wakwa no gatũkenia no gatũrathima no kegocithia nĩ tondũ wa tha ciaku. Na rĩu nĩ warĩkia gũtwarana na ithuĩ mahoya ma hwaĩ-inĩ na watũkinyĩria ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ, nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩroneneha we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndagũcokeria ngatho mwathani, tondũ ũkoretwo hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ na ũgakorwo ũgĩtũruta na ũgĩtũthomithia kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Tũkĩambĩrĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twerirĩria kũrutwo nĩwe, twerirĩria gũthomithio nĩwe. Roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũtuĩka mũrutani witũ, nĩgetha tũigue na tũmenye na tũtaũkwo. Ona gwakinyanĩra tũtikinyanĩrĩtie ithimi cia ũthingu, ona gwakinyanĩra tũtikinyanĩrĩtie ikĩro cia ũthingu, Jehova Ngai wakwa, mwathani wakwa, tũiguĩrĩre tha. Nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩ tũtingĩkinyanĩria ithimi, nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩ tũtingĩkinyanĩria Ngai wakwa, mwathani wakwa, no nĩ tondũ wa ihumo citũ, nĩ tondũ wa mũtũrĩre na mũikarĩre witũ, nĩ tuorotekaga mawaganu-inĩ, no tũrekere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrekere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrekere Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Twĩiga moko-inĩ maku mwathani mwega, tũgĩkwĩra nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Kiumia gĩkĩ gĩothe nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ, nĩ ũtũhotanĩire, nĩ ũkoretwo ũrĩ Ngai witũ, nĩ ũkoretwo ũrĩ gĩkeno gitũ, nĩ ũkoretwo ũrĩ thayũ witũ. Nĩ ndagũtũgĩria mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndagũtũgĩria Jesu mũrũ wa Ngai, nĩ ndagũtũgĩria mũno Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi wa arĩithi, rĩithia ngoro citũ ona meciria maitũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku Ngai, kũrĩa matinda mũthamaki wa thamaki, matinona maũndũ maiganaine na matinahingia maũndũ mothe, maririkane no mahe thayũ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai, we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno. Twĩiga harĩ we Jesu kĩgongona kĩa ma, tũĩ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Nĩ thengio mwathani. Arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ithuĩ gariũrana nao, nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa mathĩkaga nĩ tondũ witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa mathikagĩrĩria kiugo gĩaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na arĩa maranyamarĩka manyamarũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twarana na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ we nĩwe twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Reke twĩre thĩ ĩno ũhoro waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, Na twĩre thĩ ĩno ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũgũtũra tũgocete Ngai ũrĩa wĩ. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩama, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mumunya akira. Ngai nĩ ũkanyona. Petero aria nĩ mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake. Akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilato kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga mwathani waku waiyũkia na Caitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩ ndona maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ, nĩ njũĩ no ngahotana nĩ njĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ mwathani, ndirĩ hingo ngetigĩra hinya wa Caitani, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩ njũĩ nĩ kĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ, mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki, ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe, Caitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani, mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ Ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩ ũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna hinya wa Jesũ witũ ũrĩa ahete nĩ tondũ wa wĩra wake kĩũmbe. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani. Ũmũthĩ arĩ mũthenya witũ wa Friday wa gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ gũtũhotithia na gũtũhe thikũ icio irĩkĩtie kũhĩtũka, tũgakorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake, tũgakorwo tũkĩmwambararia na tũkona hinya wa Ngai na tũkona tũgitĩrĩte na tũmenyereire mũno. Ũguo mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai, na mũigue mwĩna thayũ wake na mwĩna gĩkeno gĩake. Rekei tũhoe nĩgetha tũranie, twĩrane na wĩra ũhũthe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, Ngai wĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe, Ngai nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩ mwagĩrĩru we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia, ndakũgoca mũno nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku mũnene, nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũhoti waku mũnene, ona nĩ ngatho nĩ tondũ we wĩ Ngai igũrũ rĩa ngai ciothe. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra twambararĩtie, Jesũ mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nĩ ũrathaithanĩrĩra, nĩ ũrathaithanĩrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana, nĩgetha tũgacĩre na tũkinyanĩre na tũiguĩrĩrwo tha nĩ Jehova Jire. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ndakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku, ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku, na ndakũnenehia nĩ tondũ wa ũnene waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndakũgoca mũno nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa watũgitĩra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmenyerera kũrĩa wamenyerera mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku Ngai rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ndagũtũgĩria mũno Mũrungu mwene tha, ndagũtũgĩria mũno Mũrungu mwene hinya, ndagũtũgĩria mũno Mũrungu mwene ũhoti. We Ngai kĩgongona kĩa ma, we Ngai kĩgongona gĩtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte haha no getha twambararie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Twĩ haha tuge Jesu nĩ mwathani, twĩ haha tuge wĩ Ngai, twĩ haha twanĩrĩra na tuge ũtatũ mũtheru ũtũraga wendanĩte. Ngai kĩgongona kĩa ma, kĩgongona gĩa ũthingu na kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ngai tũthikĩrĩrie tũgĩgũthaitha na tũgĩgũkaĩra. Twĩ moko-inĩ maku twetereire gũtongorio nĩwe, twĩ moko-inĩ maku twetereire kũrũĩrĩrwo nĩwe, twĩ moko-inĩ maku twetereire kũhotanĩrwo nĩwe, twĩ moko-inĩ maku twetereire Ngai kĩgongona kĩa ma kuona hinya na ũnene waku. Nĩ thengiũ we mũthamaki wa thamaki, nĩ thengiũ we ũthamakagĩra thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ũnene na ũkaru wothe nĩ waku Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ thengiũ nĩ gũtheria meciria maitũ ona ngoro citũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa ũtũrutĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũtũhotithĩtie na tũkaregana na mĩaki ya kũngĩ na ũgatũigua. Nĩ ũhonanĩtie mwathani ona nĩ wĩkanĩte maũndũ me hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ twĩharĩrĩirie mũno kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mwathani. Nĩ twĩharĩrĩirie mũno kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Nĩ twĩharĩrĩirie mũno kwanĩrĩra na kuga ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Na nĩ twĩharĩirie kuga andũ merire na magarũrũkĩre Ngai ũrĩa we mamũtungate na mana ti itherũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Tũhotithie kũhaicia kayũ mũno nĩgetha tũkũhunjie mwathani. Tũhotithie, tũhotithie, tũhotithie Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa matukũ macio mahĩtũkĩte. Jehova twĩ moko-inĩ maku. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra mũrĩigu ũrĩ tha. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ tuonete ũkĩhonia ciana, nĩ tuonete ũkĩhonia andũ agima, nĩ tuonete ũkĩhonia anake na airĩtu, ona athuri na atumia na ciana cia ngenge nĩ mahoneire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ nyonete ũhoti waku Ngai, nĩ nyonete wĩhokeku waku, na nĩ nyonete hinya waku. We wambararagia ũkambararĩka rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We ũnenehagia ũkaneneheka rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ti itherũ. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ hinya, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ ũhoti, twanĩrĩra twoiga wĩ mwĩhokeku, twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, twanĩrĩra twoiga we nĩwe Jesu. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ rĩrĩ hinya mũingĩ mũrĩithi ũrĩ tha. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mwathani twacera mathibitarĩ-inĩ. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũririkana arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũririkana arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ. Ohora arĩa mohetwo nĩ mĩtandiũko ĩtariĩ ta ya kwa ngoma. Ohora arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ ya ndĩra na ya mĩhĩrĩga. Ohora arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ ya ihumo ciao. Jehova mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndwari ciothe na mĩrimũ we nĩ ũhonanagia, tondũ gũtirĩ ona ũmwe ũtanakuĩrwo na ũtanahũrĩrwo mĩtũnda yaguo. Ririkana athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya makomete mathibitarĩ-inĩ. Jehova matekũigua mĩĩrĩ wega, ndario mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndagũthaitha ĩtĩkĩra gũthaithĩka we Ngai, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa arĩa ũringĩire ciama nene, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa arĩa ũhonetie, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa arĩa ũririkanĩte, nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa arĩa ũiguĩrĩire tha, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa arĩa ũhotanĩire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aku mũrĩithi mwega, ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndetĩkia aya nĩ ũmakuĩrĩire na ũkamaitĩra thakame, nĩ ũmagũrĩte goro na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ ũmahonetie, nĩ ũmahonetie, nĩ mahonete igũrũ rĩa mĩtũnda ĩrĩa ĩrahũrirwo. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma igua tha. Cera mathibitarĩ-inĩ marĩa mothe kũrĩ na arwaru makomete Mwathani, marahũre no macokerie hinya wa mwĩrĩ. Ndetĩkia Ngai nĩ ũgwĩka ũguo nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, ona nĩ ũkũhotana nĩ tondũ wa ũkaru waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rathima mĩciĩ itũ Mwathani, ĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma wonekanaga kuo. Rathima mĩciĩ ĩno mũrĩithi ũrĩ tha. Rathima mawĩra maitũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũrathimĩre mawĩra ma moko maitũ. Ĩtĩkĩra tu Ngai gũtũrathimĩra wĩra wa moko maitũ. Ĩtĩkĩra tu Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũririkana. Reke moko maya matigatuĩke ma kũharagania. Reke moko maya matigatuĩke ma kũhurunja. Reke moko maya matuĩke ma gũcokanĩrĩria. No moko maya ndũkareke mahunithie Jehova. Nĩ tũtete indo nyingĩ Mwathani. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa ma gũcokia moko-inĩ maitũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ wega mũrĩithi mwega, nĩ wega mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩ wega Ngai mwene thayũ. Ririkana wĩra wa moko maitũ. Ririkana mĩnoga ya athuri aya, ririkana mĩnoga ya atumia aya, ririkana mĩnoga ya anake na airĩtu arĩa andĩke na arĩa matarĩ andĩke, arĩa me biacara-inĩ na arĩa me makambuni-inĩ matiganĩte. Maririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, maririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rathima wĩra wa moko mao Mwathani. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, maririkane nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndĩretĩkia nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũingĩ wa kwĩrathimĩra andũ arĩa wĩyendeire. Ithuĩ nĩwe twĩyendeire mũrĩithi ũrĩ tha. Tũririkane Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndanengera na project ciothe andũ aku menacio, arĩa matũmĩte arĩ prayer request, nyũmba irakwo, ngari iragũrwo, ciothe ndaciga moko-inĩ maku. Hũthĩria andũ aku mũtũrĩre, tũhũthĩrie mĩako ĩrĩa twĩnayo, tũhũthĩrie project iria twĩnacio, tũhũthĩrie ũgũri wa mĩgũnda, tondũ we wĩtagwo Ngai. Tũrathimĩre o mũndũ kũringana na ũrĩa erirĩirie, tũrathimĩre o mũndũ kũringana na ũrĩa endete. Arĩa me project-inĩ cia mĩako ndamaiga moko-inĩ mao, mahũthĩrie mĩako ĩno Mwathani, mahũthĩrie mĩako ĩno Ngai ũrĩ igũrũ. Tũhũthĩrie mawĩra maitũ Mwathani, tũhũthĩrie project citũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Twehitha moko-inĩ maku Mwathani, ngĩkwĩra wĩtĩkĩre kwĩrathimĩra andũ aya Ngai, o kĩrĩa mũndũ erirĩirie. Kũrĩ merirĩirie ploti, reke Ngai kĩgongona kĩa ma ũtuĩke wa kũrathima wĩra wa moko mao. Ũmarathime plot, ũmarathimĩre mĩgũnda na mĩciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai witũ na wĩ Ngai mũnene, tweiga moko-inĩ maku, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, tũmenyete we nĩwe gĩkeno gitũ, tũmenyete we nĩwe hinya witũ, tũmenyete we nĩwe mwĩhoko witũ, na tũmenyete we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Theophilus TV na Boratawa Gai TV, tunawaalika katika maombi ya kila mwezi Ijumaa ya kwanza, maombi ambayo inaongozwa na askofu wetu Archbishop John Gethire, ambayo itakuwa mwezi wa 6 tarehe 6. Maombi itaanza mwendo wa saa 12. Tunawakaribisha wote ambao wako na wagonjwa, mmealikwa, wagonjwa wote wataombewa, waliofungwa watafunguliwa, na karibuni nyote na mtabarikiwa. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte, ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi, nĩguo kũrũmbũiya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ, Ngomongo, Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrorĩma gũkumia. Amen. Mwiroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia ha marĩtwa makwa njĩtagwo Kansũra Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansũra Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mwatinda atĩa ariũ na arĩa ithe witũ? Nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Mwathani na nĩ mwatinda na ũtugi wa Ngai. Niĩ na niĩ ndatinda menyereirwo nĩ Jesũ witũ na nĩ atinda amenyereire wega mũno na ngagĩkena nĩ kũmenya Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ũguo hinya wa Mwathani ũkoretwo ũrĩ hamwe na niĩ na hinya wa Ngai ũgakorwo ũrĩ hamwe na niĩ. No nyende kũmenya andũ a Eldoret kana no mũratwamũkĩra wega thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV na andũ a Nairobi nĩ mũgweterera hani he handũ hatithirie hanini. Andũ arĩa marĩ Nairobi mwena-inĩ wa Mũrata wa Ngai nĩ mũgweterera hanini na gũtirĩ ũndũ ũhĩtanĩte na gũtirĩ kĩndũ kĩohetwo tondũ indo ciothe Ngai nĩ ohorete. Ũguo no harĩa wĩra ũingĩhaga ũgakorwo wĩna maũndũ maingĩ matiganĩte. Ũguo no nyende kũigua kuma kũrĩ andũ a Eldoret kana mũndũ wĩna mũndũ Eldoret. Ira nĩ ndĩraririe na atungatĩri a Eldoret na ndĩragĩkena mũno nĩ kũnjĩciria na ndĩragĩkena mũno no word of encouragement ĩrĩa mũraheire na mũrakĩnjĩra kũrĩ ũndũ mũĩ na no mwende gũka gũkĩhunjia kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime mũno mũno na Ngai amũtũgĩrie. Ũmũthĩ tiga atungatĩri acio tũrarĩtie nao matongoretio nĩ Tom Ngũkũ-rĩ, no nyende kũigua kuma kũrĩ andũ angĩ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Eldoret njigue kana Mũrata wa Ngai nĩ mũkinyĩrĩire wega kũu na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Na Mũrata wa Ngai mwena wa Eldoret twĩ mwena wa Pang, ũguo mũkũrora mwena wa Pang Eldoret na Uasin Gishu yothe ũrĩa igana kũu ũguo nĩguo tũrĩ. Na nĩ tũthiĩte mũno mwena wa Eldoret ũguo no mũtwĩre ũrĩa kũhana. Na o mwena wa Signet mwena wa Nyandundo nĩ tũranyitĩkana Laikipia, Nyeri, Girigiri, Naivasha tũkĩte ũguo Naikuru, no ti Naikuru taũni, Tũgathiĩ tũthiĩte ũguo na Nakuru town ndĩronire no ĩroneka ũguo mũhiũko. Ũguo no nyende kũigua kuma kũrĩ andũ a Nakuru arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Kuma hihi rũciũ tũngĩcererwo mũno tondũ nĩ kũrĩ handũ hatanaingĩrana wega, no maũndũ mothe mwena witũ nĩ tũrĩhĩte, nĩ twetereire, maũndũ mothe nĩ twĩkĩte, na ndingĩkwĩra tũtirĩhĩte, tũrĩhĩte. Korwo nĩ mbeca ngũkwĩra wĩ ta njikĩria 100,000 hau ndĩage, ta njikĩria 50,000 hau ndĩage, na ndingĩtia andũ othe, nĩ kũrĩ megũkwanĩka haha, ti othe njĩtagia na ti othe ingĩtia. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ mangiuga na nĩ mwakĩmenya bishop, thimũ ĩno nĩ yao, nĩ ya bishop. Nĩkĩ kwendaga? Nĩ mbeca cia mĩcango ya mĩtambo. Ndingĩgwĩtia we, no we ũyũ no ngwĩtie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. We ũyũ ndingĩgwĩtia, mwathani arogocwo. Hakĩrĩ o wĩra ũrĩa ingĩgĩkwĩhokera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na o mũndũ o mũndũ akoragwo agaĩirwo wĩra wake. Ũguo wĩra ũrĩa ingĩkũhe rutaguo, na ũcio ũngĩ ingĩkũhe ũgakĩrutaguo. Ũguo no nyende kũigua kuma kũrĩ andũ a Eldoret inbox-inĩ yakwa, na no nyende kũigua mĩena ĩrĩa tũranyitĩkana mũno mũno mwena wa Eldoret, mwena-inĩ signal-inĩ ya Signet, nĩgetha tũkĩmenye harĩa tũrĩ. Na ndakwĩrire akorwo wĩna mũndũ itũra rĩa Eldoret nĩ wega ũmwĩre na ũkĩmũreharehe hakuhĩ nĩgetha aigue kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya ona nĩ arĩ ũhoti. Mwena wa Nairobi nĩ gũconnectĩtwo na nĩ gũconnectwo na gũtirĩ na ũndũ wĩna thĩna. Na mwena wa Nairobi Mũrata wa Ngai TV tũgũkorwo mwena wa Signet, na nĩ njũĩ latest by Monday tũgũkorwo twĩ kuo, kana ona tũcereirwo mũno mũno mũno. Mũgendi wa gũcererwo nĩ gũthiĩ Tuesday tũgakorwo twĩ kuo. Mwathani arogocwo na Ngai ahotanĩre ũndũ ũcio, na Ngai tondũ nĩ atũmĩte ũndũ ũcio ũkinyanĩre, ũkinyanĩre na thayũ. Ũguo twĩna Nairobi Signet, twĩna Eldoret Pang, tũtukanĩtie ũguo nĩ tondũ wa kũrora areas ũrĩa gũkĩhana, na Ngai witũ nĩ mwega, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. No tũgũcoka tũikũrũke na haha kĩanda harĩa ha Alhamed Juma Ali, kũu nĩ tũgũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ndamũrire ũndũ no kahora kahora, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ mwega. Nĩ njũĩ nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Ngai, na mwatinda na thayũ wa Ngai, na mwatinda na gĩkeno kĩa Ngai. Kiumia gĩkĩ rĩ, nĩ atĩa wĩkĩirwo nĩ mũkũri mwega, nĩ mũrĩithi mwega? Ta njĩra nĩ atĩa wĩkĩirwo nĩ Ngai? Niĩ Ngai wakwa nĩ ahete gĩkeno na akahe thayũ, na nĩ ndĩrarĩa ngahũna. Nyingĩraga studio ndĩte thikũ ici, kwĩ hĩndĩ ndarĩ kĩrĩa ndaingĩraga thutha wa ndarĩaga thutha wa studio, rĩu nyingĩraga ndĩte gakima akorwo ndiĩhingĩte, na kĩu nĩ kĩama ndahagĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Kũingĩra studio wĩ mũhũnu nĩ kĩama kĩa Ngai. Ta njĩra nawe nĩ kĩama kĩrĩkũ ũraraha? Nĩ kĩama kĩrĩkũ ũraraha? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Niĩ nĩ njũĩ andũ mena maũndũ maingĩ mũno mangĩambararia Ngai nĩ tondũ wamo, na andũ mena maũndũ maingĩ mũno mangĩneneheria Ngai nĩ tondũ wamo. Nĩ ndona Carol akiuga amen. Niĩ ndatinda wega na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ũndũ ũcio nĩguo tũrenda mũno. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Wambui wa Njoroge nake aroiga amen. Mĩrĩtĩrĩ aroiga Ngai amũkĩre ũgoci wothe. Bwana asifiwe sana. Helen Travis aroiga amen. Wangũi witũ ũhana atĩa? Mwathani arogocwo. Ngai akũhe hinya Wangũi witũ na akũhotanĩre. Na ũngeithĩrie mũthuri ũcio my friend, na ũngeithĩrie assistant bishop arĩ kũu thĩinĩ wa bũrũri wa Turkey. Ka my son kau ũkageithie mũno, ndĩmetaga my son, othe nĩ my son na my daughter. Bwana asifiwe sana. Ũmageithie mũno no mere Ngai no amendete. Wangeci ũkuga wa ameni. Ngai akũrathime Wangeci. Stanley Monyi Ngai akũrathime. Nancy Wanjiku God bless you. Mĩrĩgĩtũ Ngai akũrathime. Roberto Mathenge God bless you. Na ndũrĩgĩte kũnjarĩria mũrũ wa ithe witũ, nĩ tũranĩtwo mũno. Margaret Oliverson Ngai akũrathime mũno mũno na Ngai akũhotanĩre. Wambui witũ ũhana atĩa? Mũcene wa Wambui, mũcene wa Wambui, how is you my sister? Ngai akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. Lucy Meek, na Lucy thikũ ici nĩ ũrangirĩra, ndiramenya kaĩ tũmenanĩte. Ngai akũrathime. Jane Mwaura God bless you. Priscilla God bless you. Mary Njoroge God bless you. Amen. Na inyuothe Ngai amũrathime. Rachel Nyutu God bless you. Nancy Wanjiku amen, na Ngai akũrathime. Waithira Wanjola amen, God bless you. Inyuothe Ngai amũrathime. Jacinta amen, God bless you. Leso Wacege kuma kũrĩa Ngosi God bless you. Mary Njoroge my sister amen, God bless you. Nancy Kamau, Nancy Wanjiku, Milka Magiri, inyuothe Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rachel Nyutu na Ngai amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. My sister Wanjiru Wanjahi God bless you na Ngai amwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie mũno. Mary Njoroge God bless you. Annie Kinyanjui, na Annie Kinyanjui nĩ ũndete, Annie Kinyanjui nĩ ũndete, ndwĩrĩgĩte gũka kũrora mũthee. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno inyuothe, nĩ ndĩmwendete. Hana Ndung'u nĩ ndona nĩ woka ho, Ngai akũrathime ũrĩ kũrĩa bahari-inĩ, na ũngeithĩrie guka ũcio witũ na nderĩgĩte kũnjarĩria onake, no mwĩre ndĩramwĩrire atigĩtie hanini rĩu ahonoke. Bwana asifiwe sana. Mwĩna thayũ wa Mwathani nĩ mwega, na hena gĩkeno kĩa Ngai nĩ kĩega, tondũ gĩkeno kĩa Ngai gĩtionekaga ũguo. Ũguo Ngai akũrathimĩre gĩkeno, na Ngai akũrathimĩre thayũ, na Ngai etĩkĩre gũkũiguĩrĩra tha na kũnjiguĩrĩra tha thĩinĩ wa maũndũ-inĩ marĩa marĩ kuo. Niĩ na niĩ ũmũthĩ nĩ ndakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũreka ndinde hurũkĩte ona wĩra wĩ mũingĩ. Ndinahang'a mũno ũmũthĩ, no nĩ thire haha na haha na harĩa hangĩ, no nĩ ngũhurũkĩte meciria. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio ũgakĩgocerwo Ngai mũno. Na nĩ njũĩ kwa hinya wa Ngai wĩra nĩ ũkũrutĩka, na kwa hinya wa Mwathani thayũ wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Mũthenya wa Sunday nĩguo ndĩramwĩra nĩ tũgakorwo na mahoya, na ti ũndũ mũnene no nĩ ũndũ mũnene ũthamaki-inĩ wa Ngai, tondũ tũgakorwo tũkĩhoya nĩ tondũ wa Mũrata wa Ngai TV, tũkorwo tũkĩmĩdedicate moko-inĩ ma Ngai, na tũmĩtige hau harĩ Mwathani amĩmanage arĩ we, amĩcontrol arĩ we. Na nĩ njũĩ nĩ harĩ na ũrĩa tũbangĩirwo nĩ our manager Salome Wambui, na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega hamwe na timu yake Ibrahim Musili na andũ arĩa angĩ othe maranyitanĩra nao. Ngai amarathime na ameke wega. Harĩa mũrĩ nĩ Ngai ũmũigĩte ona ti niĩ. Rutai wĩra mũtegwĩtigĩra na mũtekũmakio nĩ ũrĩa andũ mariuga, nĩ ũrĩa andũ marearia. Kanua ke mata gatiagaga wa kuuga, ithuĩ ona ndĩrona gaka gakwa gatirakira, no gaka gakwa kararia o ngĩgathĩrĩria ũnene wa Ngai witũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, ndirĩ na mbara ndĩ nayo na mũndũ ona ũmwe nĩgetha ahote gũthiĩ rũgendo. Niĩ ndirĩ mũndũ nguĩte, na ndirĩ mũndũ ũranduĩria, gũtirĩ mũndũ ndĩratuĩria. Relax, ruta wĩra wĩ harĩa ũrĩ, na ũrute wĩra ũkĩmenyaga nĩ Ngai ũrarutĩra, na ũrute wĩra na ũũgĩ. Kĩrĩa ũkũhanda nĩ ũkũgetha. Wahanda mawega nĩ ũkũgetha, wahanda maũru nĩ ũkũgetha, wahanda rũmena no ũkũgetha, wahanda njukũ no ũkũmena, no ũkũgetha, wahanda wendo no ũguo ũkũgetha. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. He mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga handa itunda rĩega tondũ ũkũgetha ũrĩ o wiki. Handa itunda rĩega tondũ ũkũhanda ũkũgetha ũrĩ o wiki. Ũguo Ngai amũrathimĩre kũhanda matunda mega na Ngai amũrathimĩre gwĩka ũndũ mwega tondũ ũndũ mwega nĩ wa Ngai. Weka wega nĩwe weĩka na weka ũru nowe weĩka, nĩguo tweragwo na noguo gũgĩtũrĩte. Ũguo ngagoca Ngai mũno na ngagoca hinya wa Ngai mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩciririe mũthenya na wangenia mũno. Nĩ ndorire mĩhang'o ĩrĩa nyuma nayo. Ndoria ngoro yakwa atĩrĩrĩ, gĩthirĩ ĩ ũhang'aga ũũ nĩkĩ? Uma kũna, uma Gĩthũngũri, woka Njatha-inĩ, ũrorete Membure, no mĩhang'o. Bwana asifiwe sana. Nĩ thire handũ nĩmĩte mbembe na gathanjĩ gwitũ no nĩmĩte waru. Nĩ nĩmaga niĩ na nĩ niĩ nĩmaga. Ũguo ngera Ngai nĩ thengio. No harĩa nyuma ha mbembe nderwo atĩrĩrĩ nĩ mwanake ũrĩa ũroraga kũu, rĩu dadi witũ rĩ, tondũ mbembe icio na ndũrĩaga ithatũ rĩ, ciothe ũtwaraga gwa ciana cia ndigwa rĩ, na nĩguo ũhũthagĩra mbeca nyingĩ rĩ kũrĩma mũgũnda ta ĩka ĩmwe na nuthu kana igĩrĩ rĩ, na nĩguo hang'ire rĩ, ko tangĩreka cia kĩmera gĩkĩ twagetha twendie, at least igũcokerie mahĩa. Ona ndakira ndeciria ĩhang'aga ũũ nĩkĩ, no ndarĩria ngoro yakwa ndamĩra ndũhang'aga nĩ tondũ wa ũthamaki wa mũhuro wa riũa, ũhang'aga nĩ tondũ wa ũthamaki wa igũrũ. Ona ndihandaga mbembe ici kana waru ici nĩ tondũ ndĩ mũrĩmi wacio nyendie nyone umithio, no handagĩra arĩa matarĩ na mĩgũnda ya kũrĩma na nĩ matigirwo nĩ aciari ao, nĩ matigirwo nĩ andũ ao, magĩcokanĩrĩrio handũ hamwe. Kwaya gũkorwo nĩkĩo Ngai ahingũraga njĩra ya kĩmera, ona gũtoima kũgethwo gũkagethwo. Ndigũkũhitha ta last year nĩ ndarumirwo mũno itũra rĩa gwitũ Gathanjĩ, tondũ twahandĩte waru twagethire mbura yurĩte mĩeri ĩrĩ, ngiuga nĩ tũriski tũhande, nĩ Ngai ũtũmaga imere ona ti mbura, mbura ĩrorete gũthira. Na waru ici igĩkũra na ikĩgegia andũ mũno, tondũ ona andũ a Nairobi nĩ akĩgu ĩ, rĩu aroka gũteng'ateng'era rĩrĩa mbura ĩthirire. Andũ a Nairobi na mĩgũnda matingĩhotana nayo. Ona no tũmathekereire. Tũkĩhanda ngĩra Ngai mbembe waru ici ti ningarĩa. Niĩ ndirutaga biacara ya kwendia waru, niĩ nĩ kũhunjia hunjagia. Na ndakwĩra ikewe ĩmwe twagethire waru ngũnia 65, almost 67. Na no maiyaga acio moigaga andũ a Nairobi nĩ akĩgu. Ciagethwo andũ ningĩ makiuga ũyũ mũndũ no ngakorirwo e mũrogi, arahandire na riũa na aragetha na riũa. Na waru ici ikĩrĩo nĩ andũ nginya makanitha-inĩ. Na mbembe taguo. Bwana asifiwe sana. Ndera ngoro yakwa horera na ndũkanoge nĩ gũteng'era ũũ na ũũ. Ũgĩteng'era nĩ tondũ wa mwana ũtarĩ na nyina. Ũgĩteng'era nĩ tondũ wa mwana ũtarĩ na mũciari. Ũkagũra gabataraica ya ngiri bote. Ĩitwo mũgũnda irio igĩe. Ciana cia ndigwa cione gĩa kũrĩa. Bwana asifiwe sana. He mũtungatĩri ũmwe na ndikũmũgweta rĩtwa tondũ nĩ oĩkaine mũno. Ũgĩraga mbembe gũkũ. Okaga akandora akanjĩra, niĩ ndingĩhota gũkwĩra nĩ thengio. Ndingĩhota. Na ariũ na arĩ ithe witũ mbembe ngũnia 5 ũkĩheo mũciĩ o mũciĩ o mũciĩ mũciĩ mĩciĩ ta 20. Icio nĩ mbembe nyingĩ. Ndera ngoro yakwa horera. Na ndũkananoge nĩ kũgũra bataraica ĩno. Ndũkananoge nĩ gũita thumu wa werũ. Ndera mũndũ wakwa wa wĩra hang'aga. Nĩ tondũ niĩ ndionire kamũtu koimire na bara. Ndionire twaru tuimire na bara. Tondũ makiuga twathiĩ kũrora twana tũrĩa tũrakuithirie nyina na haha kana ithe. Bwana, ndiheanaga tondũ nĩ ndahetwo. No handaga therithie na ngacĩrithie thũmbĩ yakwa. Niĩ nĩ thũmbĩ yakwa ndĩragemia. Ta wĩcirie ũhang'aga nĩkĩ? Nĩ njũĩ wĩ ũhang'aga nĩ ciana ciaku no nĩ ũgũtiga gũcihang'ĩra rĩu. Na ciana gũthoma nĩ igũthoma. Nĩ njũĩ ũhang'aga nĩ aciari aku maikare wega. Tiga kũhang'a rĩu nĩ aciari. Hang'a nĩ tondũ wa Ngai. Noga nĩ tondũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rĩrĩa twatũire Kawangware, twatũire na mũirĩtu wetagwo Stella. Nĩwe warĩhagĩra ciana cia ndigwa thukuru. Nĩwe wamekagĩra shopping. Bwana asifiwe sana. Nake Ngai akĩmũrathima na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na Ngai amũririkanie ũrĩa arĩ o harĩa arĩ. Ira nĩguo tũrahũrĩirwo thimũ tũrerwo gwĩ twana tũraingatĩrwo irio thukuru cigana ũna. Na ta Gĩthũngũri niĩ ndarĩ ho mũjumbe wakwa wa Gĩthũngũri akĩanĩrĩra akiuga ciana itirĩrĩhaga irio, itirĩrĩhaga school fees, irĩrĩhaga irio. Na ndaturie ngĩkora nĩguo gwaikara. Na gwitũ nĩ Gĩthũngũri. Ũguo no akĩmenya mũjumbe wakwa no. Mũndũ wothe ũgwatagia mũthĩni ngwatio, nĩ Ngai agwatagia. Ndera ngoro yakwa ndũkananoge nĩ kũhang'ĩra wĩra wa Ngai. Ũgĩthinĩkanagio kana ũgĩtiragĩrĩrwo ndũkananoge. Na nginya handũ nganoga ngoria ĩ nĩkĩ ngwĩkaga? Ngwĩkaga ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩkũ? Onawe ũrate toro waku ndagĩka-inĩ ĩno nĩ ũndũ wa kĩ? Ũrate toro waku nĩ ũndũ wa kĩ? Ũraũte nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Na nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na mbeũ yothe ũrahanda ĩrĩ njega nĩ ũkagetha, ĩrĩ njũru no ũkũgetha. Rũmena ũrahanda rwa kũmenereria mũndũ no ũkũrũgetha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ũkĩrũgetha niĩ tũtirĩ hamwe, ũkũrũgetha wĩ wiki. Mbeũ yothe ũrahanda ya gũcokanĩrĩria nĩ ũkũgetha. Mbeũ yothe gũtirĩ ĩtarĩ na maciaro na gũtirĩ ĩtarĩ na magetha. Na kũrĩ mbeũ itahunaga. Na nĩgetha ihune irabataranio kinya makinya maigana ũna. Mbeũ cia ũũru itihunaga no ũgũcigetha. Mbeũ cia wega itihunaga ona iticiaraga ndutu, no ũgũcigetha. Mbegũ cia ũiru itihunaga, no ũgũcigetha. Ona itingĩciara makũgi, mbegũ cia ũiru. Mbeũ ya ũiru ndĩciaraga makũgi, ona ndĩciaraga ndutu, no ũkũmĩgetha. Mbeũ ya kũharagania ndĩciaraga ndutu, ona ya kũnyarara ndĩciaraga ndutu kana makũgi, no ũkũgetha. Bwana asifiwe sana. Mbeũ yothe ya kĩgenyo ndĩbuthaga, no ũkũmĩgetha. Na ndĩgũciara ndutu kana ikũgi. Ona mbeũ ya rũthũro no ũkũgetha. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tũmenye ũndũ wothe tũreka tũrawĩka nĩgetha tũgocithie Ngai, tũrawĩka nĩgetha twambararithie Ngai, tũrawĩka nĩgetha tũnenehie ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndiũĩ nĩ atĩa wĩkĩte wega kiumia gĩkĩ, ndiũĩ. No wakorwo nĩ ũhandĩte mbeũ njega kiumia gĩkĩ, ĩterera maciaro. Mwathani arokũiguĩrĩra tha na njiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ nĩ atĩa ũhandĩte kiumia gĩkĩ, na ndiũĩ nĩ atĩa ũrenda gwĩka. Maũndũ macio ũbangĩte gwĩka rũciũ mataragocithia Ngai, tigana namo, tiga gwĩka. Nĩ ndagũkania. Ũndũ ũcio ũbangĩte gwĩka wa kũgera ngero, wa kũnũha, wa kũharagania, ehera ndĩti-inĩ icio ũbangĩte. Nĩ ũgũthirĩra ndĩti-inĩ icio. Kũrĩ ũgũthiĩ ũnyue thubu ũgũcine. Mwathani arogocwo. Nĩ ndagũkania. Handa ũndũ mwega ũgũteithia Ngai. Handa ũndũ mwega ũgũteithia Ngai. Tiga gũthugundaga waganu na meciria, tiga gũthugundaga waganu na ngoro yaku. Tĩria waganu ũcio ũgũthugundĩte na ũraire ũgĩthugunda. Ũtĩrie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tĩra. Na ngwĩrĩte ũtĩrie, ũtĩre tondũ wagĩra ruo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ambĩrĩria kũhanda ũndũ mwega na meciria maku. Ambĩrĩria kũhanda mbeũ njega na ngoro yaku. Ambĩrĩria kũnogera ũndũ wothe mwega. Njĩrire ngoro yakwa nĩma nĩ ũnogaga. Atĩ gũtirĩ bataraica. No ti mbembe ũkendia, ti waru ũkendia. Bwana asifiwe sana. Nogerai. Nogerai wĩra ũyũ. Ngai witũ arogũteithia na akũhe ũũgĩ na ũmenyo na akũhe ũguũrio. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mothe nĩ mahotekekaga nĩ Ngai, na maũndũ marĩa mũndũ atangĩhota Ngai nĩ ahotaga. Maũndũ marĩa niĩ itangĩhota Ngai nĩ ekũhota. Ngai arokũhe thayũ na akũhe ũtugi wake ũrĩa o harĩa ũrĩ, na Ngai akũhe gĩkeno na akũhe kũiganĩra. Ngai akũhithe mũno na ahithe mũno na ahithe kĩgongona gĩake, nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tha ciake irogũkinyĩrĩra. Wega wa Ngai ũrogũkinyĩrĩra. Ũtugi wa Ngai ũrogũkinyĩrĩra. Thayũ wa Ngai ũrogũkinyĩrĩra mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Gĩa na gĩkeno tiga kĩeha. Tiga kũrora mũirĩtu ũcio waku ũkoria akahikio rĩ na akahika rĩ. We tiwe ũheanaga mũthuri na tiwe ugaga rĩrĩa gũkũhikwo na gũkũhikanio. Tiwe ugaga. Onawe ta ririkana wahikire rĩ. Wahikirio ihinda rĩaku rĩakinya no ũgĩtuĩka mũciari. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Wahikanirie ihinda rĩaku rĩakinya rĩrĩa rĩathanĩtwo nĩ Ngai. Aciari arĩa mwena airĩtu mĩciĩ na anake matahikĩte na matahikanĩtie tigai kũmathethũkĩra. Wathethũkĩra mbeũ yaku ĩthiĩ kũ? Korenda kũmĩhurunja kwa ngoma. Ndũkae kũhurunja mbeũ ĩyo yaku. Ndũkae gũthũkia meciria ma mbeũ ĩyo yaku. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Tiga gũthethũkĩra mwanake ũcio. Tiga gũthethũkĩra mũirĩtu ũcio. Nĩ ngwĩraga niĩ ũrona haha. Ndoimire gĩcagi 1998 na nĩ harĩ handũ hakinyĩte ngetwo mũrera rika. Tondũ anake a rika rĩakwa othe mathiĩte mbere, arĩa nyinyi magoka magathiĩ. Nginya thaithage Ngai ngamwĩra Mwathani. Na nĩguo nĩ harĩ my cousin wokire kũrĩa Njatha-inĩ. Ndatũraga kwao twĩna mamu wao. Mamu wao nĩ sister ya my mom. No othe me tũburi-inĩ nĩ makome ũhoro. Tũtirĩ na wĩra wa ciaku ithuĩ. Ndĩmũragie tata, my aunt, anyendete mũno. Kwĩ hĩndĩ gwakira ũguo nyone ngĩũkĩra ngathiĩ bata Nairobi. Ndokĩra ũguo ndeyona, ũguo nĩguo ndoragia. Nĩ kũnogio nĩ gĩcagi. Akanjĩra mwana wakwa, no ngucagia gakũnia ngakũhoera na nĩ njũĩ hĩndĩ no ĩgũkinya. Kĩũria kĩu nĩkĩo ndoragia tata witũ, tondũ twarĩ ndũgũ mũno. Nĩ gũthethũka. Nginya rĩu gũgĩtuĩka itũũra rĩothe mũndũ angĩbatara kwenja irima rĩa maĩ nĩ niĩ ndetagwo na irima rĩa cioro. Nĩ kwamenyekanĩte ngari ĩrĩa yũĩ kwenja irima rĩa cioro wega biũ nĩ niĩ. Ndirakũhe rũgano rwa mũndũ ũngĩ. Atiga no mũthuri ũmwe wandakaririe akĩndunya mbeca tũnetwo deposit akarĩa na akanjĩra tũtinetwo deposit. Ngĩthiĩ ngĩetha kĩhiga kĩa naĩ agĩikũrũka irima rĩa fiti 40. Ngĩmwĩra we ng'ania, tarora igũrũ. Akĩrora nĩkĩ ũrona? Nĩ ihiga. Ndĩrenda kũrĩharũrũkia kũu rĩ. Nĩ ũraneirwo deposit kana ndũnaneo? Nĩ ndĩraneirwo. Mĩkĩre irebe-inĩ rĩrĩa ndĩragucia tĩri narĩo. Agĩkĩra, ngĩikia mũhuko. Na tũgĩthiĩ na mbere na wĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kwamenyekanĩte kwendeka kwenjwo irima rĩ kana mĩtaro rĩ, I mean marima ma maĩ na ma cioro rĩ. Kwanja ndarigaga kabirũ ĩ. Haiya. Nĩ gũthaka ũrathaka we. Ona mũthĩ ũngĩkwenjera irima, tiga nĩ harĩa Ngai witũ nĩ akĩheire irima rĩngĩ rĩa kwenja. Rĩkoragwo rĩra-inĩ, tiga gũthethũka. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ twenjaga nao marima ona mũthĩ manjĩra ta twĩre atĩrĩrĩ wahĩtũkĩire ha. Na andũ ta acio nĩo mangiuga ũhoyaga ngoma. Ndũgecirie atĩ nĩmekuga atĩ ũhoyaga Ngai. Gũtirĩ mũndũ wa kwanyu wĩtĩkagia Ngai waku nĩ anyinyi mũno. Bwana asifiwe sana. No ndũkanamake. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tiga gũthethũka. Tiga gũthethũkĩra mũrũguo, tiga gũthethũkĩra mwarĩguo. Na rĩu kwanja ningĩ ũndũ ũrĩa wacokire ũkĩngitĩra hinya nĩ wĩra ũrĩa ndonire wa mbere Nairobi. Ndonire wĩra wa watchman na ngĩwenda mũno, ngĩwenda mũno na ngĩũruta na ngoro theru mũno. Na no njĩra yahũthĩrirwo nĩ mũthuri ũcio my cousin, na Ngai amũrathime. Na akĩnyita guoko wega, andwarithanagio ũguo ikinya gwa ikinya. Ngĩingĩrio wĩra wa watchman, tũkĩruta mĩaka 4, ningĩ wĩra ũgĩthira. Na wĩra ũcio wa watchman warĩ thoni, no ngiuma gĩcagi ndionaga wĩna thoni. We gĩkũbia kĩu rĩ, na line ya kĩrĩa haha ũguo security ici wonaga ikĩrĩhwo goro mũno na gũkũ mabũrũri ma nanja. Na ngĩkĩruta mũno mĩaka 4. Ndũkaire wĩra ũcio ũraruta wa security, ndũkana ũnyarare. Bwana asifiwe sana. Na wĩra-inĩ ũcio wa security nĩ ngũheaga rũgano. Ngakwĩra he mũirĩtu ndacogothete warutaga wĩra gwa kĩrĩa ĩno twĩtaga ABC, hĩndĩ ĩyo ĩtagwo atĩa? Hĩndĩ ndĩtagwo ABC, hĩndĩ ĩyo twamĩtaga atĩa? Twamĩtaga, nĩrariganĩra, ĩtanoka ABC twamĩtaga atĩa? Ta ndirikaniai andũ a Ngai. Ĩka itu ndacogothete gakĩndega. Na gagathekagĩrĩrwo nĩ andũ arata akwa ati nani amechokozwa na nini, anakatiwa na wochi. Airĩtu, Mwathani arogocwo airĩtu arĩa twĩ nao haha. Bwana asifiwe sana. Imagine. Na hĩndĩ ĩyo nani menye no kũrũma ngima nene gũkĩra kanua rĩ, andũ a Ngai rĩ, ta rwĩmbo rũrĩa rwa mũrũ ithe witũ Mũigai wa Njoroge rĩ, rwa kũrũma ngima nene gũkĩra kanua rĩ. Hĩndĩ ĩyo niĩ ndĩ watchman, nake arathiĩ na RAV4. No ndionaga RAV4. Ndiamakaga. Yes, yetagwo Electoral Commission of Kenya, ECK, nĩyo ngwethaga. Na akĩndega life life. Wa mbere nĩ tondũ wa karia. Na menye no ndaigaga iromo ũrĩa cigagwo. Ti iromo itoĩ kũiga, no karia ĩgĩkorwo nĩ ĩrarega nyingĩrane na kairĩtu kau. Na ndikuga karĩ ka mũnene ũrĩkũ secretary. Bwana asifiwe sana. Etagwo Ngai. Ndũkanoge nĩguo ndĩrenda kuuga, na ndũkae kũirio ngoro nĩ maica marĩa wĩ thĩinĩ wamo. Ndũkae kwĩnyarara kana ũnyarare mũrũguo kana mwarĩguo. Ndũkae kwĩmena. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kwĩira nĩ wĩra ũcio ũrutaga wone ta ũtarĩ wĩra wa bata. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ihinda rĩu rĩmwe no rĩagĩkinyire, na nĩ niĩ rĩu ũrathikĩrĩria. Na ndiũĩ harĩa hangĩ Ngai arorete kũndwara. Handa maũndũ mega. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe wĩra ũcio wa watchman wandeithirie. Nĩ wandutire kũhoya. Tondũ wa mbere harĩa ndakoragwo ngĩti-inĩ nĩ hahĩtũkagwo maita maingĩ mũno nĩ mĩkora, na rĩu hau twatũragio nĩ mahoya. Tondũ nĩ waiguaga watchman wa haha nĩ aroragirwo. Rĩu nĩ ũkarikĩra mahoya-inĩ biũ. Ona nĩ ũkuona akĩhũrwo we ũkaingĩra na thĩinĩ we. Ũgathaitha Ngai gũgakĩa. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe wĩra ũcio wandutire. Mĩaka ĩyo ĩna ndatũrĩte mahoya-inĩ ũtukũ na mũthenya. Na ũndũ ũcio nĩ nyonaga nĩ ũndeithĩtie nginya ona ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gwĩ kũndũ ũgũthiĩ ũthinĩkanio, gwĩ kũndũ ũgũthiĩ ũmenwo, gwĩ kũndũ ũgũthiĩ ũiyũkio, No we thiĩ na mbere na kũhanda mbeũ njega, no thiĩ na mbere na gwĩka ũrĩa Ngai witũ agwathĩte wĩke. Andũ nĩ matige itherũ na wĩra wa Ngai ũyũ. Andũ nĩ matige itherũ na wĩra wa Ngai, nĩ marute wĩra wa Ngai ũrĩa wagĩrĩire, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ndũkae kũnyarara mwana ũcio waku ũrona ta acereirwo nĩ kũhika kana kũhikania, nĩwe ũteithio waku, na nĩwe ũngĩkũrora gũkĩra mũgeni. Nĩwe ũngĩkũrora gũkĩra ageni arĩa mangĩũka. Ũcio wa thakame yaku nĩwe ũngĩkũrora mũno, nĩwe ũngĩgũcocora mahĩndĩ wega, nĩwe ũngĩkũthugua ndawa wega mũgongo. Ũcio ũngĩ no agũthuguanĩrie ũguo, nĩ mathainĩ nĩ ndĩmũthuguanagia ũguo, akue athiĩ atũtigĩre nyũmba na mĩgũnda. Haiya, menyerera thakame yaku, ndũkae kũmĩthinĩkania. Rĩu ũhoro ũcio umire naku? Ithe to wa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, gwĩcokera na kwĩta mũcemanio nĩ kwega, no ndũkorwo nĩ hinya. Ndũkorwo nĩ hinya na ndũkage thayũ. Ongorwo harĩ ũndũ hoyagĩra ngoro ĩno yakwa nĩ thayũ. Na ona ndakarĩtie atĩ ndindetĩkĩra kũingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai itarĩ na thayũ, no kwaria no ndĩarie. Bwana asifiwe. Na nĩ andũ arĩa makuagĩra nyũmba atĩ nĩ stress, atĩ anga nĩ ngũkweherera, nĩ ndũkũngia. Atĩ andũ mekuga atĩ kanitha, kanitha wĩ kando na mũciĩ wĩ kando. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndũkũnyarira. Nĩ ngũkirĩrĩria ngwĩrorere ngwĩrorere ngwĩrorere, no ndũkũngia. Ndũkũgiria ndungate Ngai ũrĩa nyendete. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndingĩohwo cioho cia ihiko ici andũ meyohithanagia nacio, ũgakora mũthuri nĩ akua, atĩ nĩ pastor na nĩ akua, nĩ stress cia mũka, ũgũthiĩ ikũge. Aya, na Ngai wakwa tigwo arĩ o Ngai. Ndingĩgũthaitha na ndingĩkwĩringĩrĩria, itarakwenda ndirakwenda, ugai ameni. Kĩrĩa kĩngĩtũma njage kwaria ũhoro wa Ngai nĩ gũgĩthengia ingĩgĩthengia, nĩguo ndĩrenda kuga. Na ũrĩa maandĩko moigĩte nĩguo kĩga gĩaku kĩrĩa kĩngĩkũhĩtithia, na hau gũtithomagĩrwo kanitha-inĩ, na kiugo kĩu gĩgĩthomwo gĩthomagwo kĩinamanĩtio. Ti kĩga kĩmwe gĩaku kĩngĩkũhĩtithia, no gĩkũrwo gĩteo. Mwĩciragia kĩga no guoko, no akorwo e mũkaguo, mũthengie ũtungate Ngai, no akorwo e mũrũme guo, mũthengie ũtungate Ngai. Gũtikagie kĩndũ ona kĩ kĩngĩgiria ũtungate Ngai. Mwathani arogocwo. Ũndũ o wothe ũngĩgiria ũtungate Ngai ũthengie. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndirũmagĩrĩra watho wa ndini, tondũ nĩ ndĩthomagĩra kiugo. Nũmagĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Na ndingĩrũmĩrĩra watho wa makanitha marĩa mũgwanja ma Asia, na gũtirĩ kanitha ũtaracukĩrwo ũndũ. Kwanja me thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Marĩa mũgwanja marĩ mũhuro wa riũa, na gũtirĩ kanitha ũtaracukĩrwo ũndũ. Na rĩkorwo twacukĩrwo gũthoma kiugo kĩa Ngai na kũhanda mbeũ njega ya kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Na amwĩke maũndũ mega mena ũtugi wake. Na thayũ wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Haya, nĩ njũĩ nĩ mwagĩtinda mũmenyereirwo nĩ ithe wa muoyo, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Nĩ njũĩ andũ aingĩ anyu manjũĩ ndĩ Honorable Archbishop. Nĩ kũrĩ andũ mathikagĩrĩria marĩ bũrũri wa Amerika, ona mahũra thimũ twaragia mũno nao tũgatheka mũno, na makanjĩra Bishop tiga mabiũ biũ matũĩ mane nĩ kũhonokanagio. Ona kũrĩ ona ũmũthĩ ũyũ marĩ Amerika manjĩtagia mbica ciao ndamahũrire me class 8 cikĩhĩa, no mbeca nĩ ndarĩire, no itiarĩ mbica, nĩ flash ndamahũraga. Ũkamenũkia hanini ũkona gĩa kũrĩa, ũkamenũkia hanini ũkona gĩa. Na ndĩrona mbica ituraga andũ ta atumia acio me Amerika, no nĩ ndĩmoragia rĩu nĩ mwanjoheirie andũ a Ngai, makanjĩra ĩ no mbica cia class 8 citũ nĩ ciagire. Nĩ tũngĩtio gũkũ Amerika twĩtio mbica cia class 8 tuoneke nĩ twekĩte 8 rĩ, tũngĩciĩra atĩa? Bishop ũrĩa ũrahunjia kũrĩa nĩwe watũcine watũhũrĩte mbica flash. Gũtirĩ kũndũ andũ matahĩtũkĩire, gũtirĩ mũndũ special thĩinĩ wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngamera woi mũtikage na mũkĩruta 10% ma mũtikatinie mbeca cia mbica icio ndamũthaitha. Tũgatheka ma mũtigatinie, makanjĩra tũtigũtinia no we. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kũndũ andũ matagereire, ndũkorwo nĩ hinya, ndũkorwo nĩ hinya na ndũkage thayũ. Na hau ũraruta wĩra ũcio, hau ũraruta ciringi yaku, ona mũndũ akwĩra wathire kũruta wĩra ũhana atĩa, kirĩrĩria ũtorie, tondũ na akwĩra ũraruta wĩra ũhana atĩa na nĩ ũrarĩhwo raithi kana nĩ ũrarĩhwo goro, ndakũrehagĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Na andũ arĩa mathũkagia mũndũ meciria nĩ mũndũ ũrĩa ũtangĩkũhe ona 10. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũguo. Mũndũ ũrĩa ũkũ-discourage-aga wĩra-inĩ ũrĩa ũraruta nĩ tata wanyu ũrĩa ũtangĩkũhe ona 10. Aheaga mamu wanyu tũbiri, tũgwacĩ tũbiri na tũwaru tũbiri tũrĩa tũtonũkaga tũikagio riko tũhana ũguo, makoro makonũkĩre mbere. Acio nĩo mathũkagia andũ meciria mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai amũrathime. Rĩu rĩ, ũguo mũkirĩrĩirie na mũkahĩtũkĩra kũndũ kũingĩ kũritũ rĩ, mwaremwo nĩ gũkirĩrĩria haha ũthamaki-inĩ wa baba, mwaremwo no gũkirĩrĩria haha kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ĩta wecirie baba wanyu akuire rĩ, ũkĩona mũico wa thĩ ta wakinya, onawe waroraga ũkona tũgakua rũciũ, ta rũthĩrĩria wone mamu wanyu agũtigire rĩ, ũkĩigua mwĩhoko waku nĩ wathengio na nĩ wathira, nĩ wakua rĩu onawe ũtigĩtie gũthikwo. No Ngai agĩũka agĩkũheaga thayũ, agĩkũheaga thayũ nginya agĩkũhanda. Ũguo we wĩ mũrũi mbara na nĩ ũhotanĩirwo mbara. Ta wĩcirie your brother ũrĩa wamũthomithagia akĩeherio nĩ Ngai, mũmũtuĩte Ngai ya mũciĩ, agakua, agakua na ũhoro ũcio wathira, na wĩho wĩ ũmũthĩ. No nĩ waremwo nĩ gũkirĩrĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai. Andũ aingĩ mangĩkũrutĩra wĩra haha makwĩre mami witũ akuire ngĩona mũico wa thĩ. He mũirĩtu ũmwe wakuithirie nyina itũra rĩa Kawangware tũrĩ ageni mũno, na mamu wao akuire gĩkuũ kĩhũthũ mũno, na sorry to say nĩ ndamwĩrĩte Ngai andeithie nĩ akũhonia cancer ĩno, tiga gũthiĩ gwĩkwo operation. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Kairĩtu gake gagĩũka akĩnjũria atĩrĩrĩ, Rĩu rĩ niĩ he bata wa kĩ niĩ ndũre na mami witũ nĩ ũcio nĩ akua. Ngĩreka kaarie na karĩre. Akĩnjĩra ta rĩu rĩ ndĩrendaga gwĩka kosi ya gũtwarithia matrakta maya ma kũrĩma, ndiũĩ ũrĩa ĩtagwo, na ndirakoretwo ndarĩhĩrwo nĩ my mom. Rĩu mwĩhoko wakwa nĩ wakinya mũthĩ. No ũkona mũndũ ũcio biũ mamu wao nĩwe ũrarĩ ngai yake. Ngĩmwĩra horera, reke twambe tũhoe Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai agĩũka na akĩhingũra njĩra ĩrĩa ahingũrire. Ũmũthĩ ũyũ nĩ mũirĩtu wĩrũgamĩtie uga Ngai, korwo na niĩ nĩndakuire rĩ, niĩ ingĩgaciara kana ta gaka gakwa twĩna mũthuri ũyũ wakwa. Hĩ, nĩ gĩkuũ kĩa mami gĩakinyĩte mũhunjia. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ onawe wanakinya ũkaga mwĩhoko, no ũkahĩtũkio ruo-inĩ rũu, ũkahĩtũkio thĩna-inĩ ũcio, ũkahĩtũkio magerio-inĩ macio, ũkoiga rĩu ndĩreriragĩria gũkua nĩkĩ? Rĩu kana gakwa ũngĩarorwo nũ? Twana tũtũ twakwa tũngĩatwarwo thukuru nũ? Wĩ muoyo nĩgetha ũgocithie Ngai, no wanorwo nĩ mwĩhoko, wanaga mwĩhoko, na wanakorwo wĩ ruo-inĩ. No Ngai anagũthara, Ngai anakũririkana, Ngai anakũhotanĩra. Ona rĩu Ngai ũcio ũhotanagĩra andũ ndacenjetie, na arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ngai ũcio arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũhotanagĩra andũ. He mũtumia ũmwe wathekirie mũno akĩnjĩra agĩthiĩ Amerika rĩrĩa onire maũndũ make nĩ ma succeed, akĩmenya ndekwĩra tata wao na ndekwĩra mami wao, tondũ mami wao rĩ nĩ aciarire me ciugo iria ndũrũ, ciugo ndũrũ. Anjĩraga niĩ ndigũkũhitha Bishop, mami witũ arĩ ciugo ndũrũ mũno. Akĩmenya tondũ nĩ nda succeed na kawĩra karĩa ndĩraruta Ngai nĩ andeithĩtie nĩ nguona tigiti, ndirĩ mũndũ ngwĩra tondũ ndiũĩ kana ndathiĩ nĩ ngũ succeed. Akĩmera e rũtha, e leave, akĩhaica ndege agĩthiĩ, akĩingĩra ndege agĩthiĩ. Na athiĩ kũrĩa athire anyitwo ũgeni nĩ cousin yake. Cousin yake amũririe anga nĩ ũĩ kũingĩra ndege, kongĩhota kũingĩra ngathĩ cia ndege. Akĩrigwo kacingĩragwo na style. Akĩona anjĩrire atĩrĩrĩ, tondũ ecirĩtie cousin yake nĩ egũkena mũno rĩ. Ambĩrĩirie acokire Kenya meciria, akĩona ũrĩa aingĩrire ndege, akĩona anga no ta stairs cia nyũmba. Ũtiganu nĩ gũkorwo ĩno ĩna magũrũ na nĩ ĩkũmbũka. Akĩmwĩra nĩ hotire na ndinahĩtithania innocently. Bwana asifiwe sana. Nyingĩrire wega. We wahota. Rĩu ũreciria nĩ ũkũhota gũ survive gũkũ America. Akĩona nĩ mbara ĩho, agĩtaũkwo. Ecirĩtie no itherũ rĩrĩa rĩa cousins kĩ, tondũ nĩ mũndũ mũkĩreretwo hamwe. Mũthenya ũmwe amĩingatire ũtukũ kwĩ heho. Agĩkoma handũ korika tũ stairs case-inĩ rungu. Akĩra Ngai atĩrĩ, Ngai, no ũkahe staircase ciakwa. Ndahoyaga nyũmba. Atĩ ndahoire nyũmba. No nĩ acokire agĩkĩona Good Samaritan. Ona ndagĩikarire. Ngai nĩ ũkahe staircase ciakwa nyonage ndĩrakoma staircase-inĩ ciakwa. Ndarahoya nyũmba. No mũthĩ ũyũ no akũ-host na nyũmba yake nene mũno. Ngai nĩ amũririkanire. Ũguo njĩraga atĩrĩrĩ, Gũkira gwake rĩrĩa amenyekire nĩ athiĩ Amerika na nĩ ambia gũtuĩka settled, nyina no amũkinyĩirie irumi. Njuma nĩ njũĩ ciugo iria mũkĩragwo na nĩ nyonaga mũrerirwo mũtige kwĩita marucĩ na andũ arĩa angĩ mwetwo kiugo kĩu mũkomĩrĩria. Ti warakara atĩ anga nĩ wa banti, ndikĩũĩ icio rĩu nĩ ndũ. Agĩtwo ciugo ndũrũ mũno. Akĩmwĩra mami, ona ndatuĩka settled nĩ ngũgwĩta, tiga kũrumana. Na nĩ etire nyina, rĩu nyina amũragia, ĩ rĩu ndakũra, tũhoyaga nao. Anjĩraga atĩrĩrĩ mamu, ndĩmwĩraga njohere ĩ, tondũ rĩu no andirikanagia ũrĩa ndamũrumaga na ũrĩa ndamwĩkanagia ũru. Ngakĩmwĩra rĩu we maitũ nawe wakĩmũrumaga nĩkĩ? Na tondũ wĩna mata ma kũmũrathima rĩ, ndũmũrathime rĩu. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamake nĩ kĩnyũrũri kĩrĩa wananyũrũrio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, iganĩrai o harĩa mũndũ arĩa akaiganĩra nĩ tondũ wa Mwathani, na ũkamenyaga wĩ hau ũgocithie Ngai. Wĩhokeke na wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Nĩ njũĩ kwanyu mũciĩ gũtiĩtĩkagio no ũhote kũingĩra ndege. Ona ũcio oragia ahotire kũingĩra na staircase atĩa, ahotire kũrũmanithĩrĩria atĩa staircase cia ndege, akĩona haiya anga nĩ irĩ style ya mũingĩrĩre. Tondũ ngĩona my cousin akĩũria rĩ, tũkũhe andũ hĩtithanirie. Agĩcoka kũmenya nĩ kũrumwo ararumwo rĩ, we. Nĩ kũrĩ andũ monaga atĩrĩrĩ, ta kwanyu gũtangĩitwo mahiga narĩ rori cigana cioe kanyũmba mũthingi hau hangĩ ũrĩkie na mabati wake semi permanent. Mona rori ya mbere moigire atĩ ũyũ rĩ marĩa hũraga ũrutaga wĩra ũrĩa tũtekũgweta na kũrĩa njiguaga oirwo nĩ Alhamel Rablin na kũu akĩmũiga na kũu. Rĩu nĩkĩ arakĩra nyina na rĩngĩ ũrairie ũrũgamĩte ũkĩrora mũrwaru, ndũkamake. Ndũkamake. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega ona mwetwo ciugo ndũrũ mũtikamake. Ũyũ thoguo wa kĩroho iria etĩtwo rĩ, ũyũ mũrona haha gĩthire we wa Waithera rĩ, korwo nĩ amakaga atangĩkĩrũgama mbere yanyu. Ona korwo nĩ ciandĩkaga haha haha, korwo nĩ ciandĩkaga haha, cikĩrĩ njũru mũno. No ngwĩra mũndũ oyaga mbamba agekĩra maĩ-inĩ, agekĩra matũ, ũkoya mbamba ĩngĩ ũgekĩra matũ, ũgetua ndũraigua nĩ matũ, na ũgathiĩ na mbere na kũruta wĩra wa Ngai tondũ waigua nĩ ũgwati. Gĩa na stamina ya kũũmĩrĩria na ũmĩrĩrie wĩra-inĩ ũyũ mũno. Bwana asifiwe sana. Nawe ndũrĩ wa gũthinĩkanio na ciugo ũkamaka. Tugatinda gũkiuga ng'ania nĩ aranuma, nĩ njagire thayũ. Thayũ wa kũrumu, wage thayũ wa kũrumu. Ũraga thayũ wa kũigĩrĩrwo igenyo. We we ũgũkĩenda iboko. Ũnjĩre atĩ nĩ ndĩragire thayũ, ndĩraigĩrĩirwo kĩge. Hii, ingĩkũingata kanitha na ndũngĩrĩa gĩathĩ we. Macio ti maũndũ rĩu ma gũtũnyarira, nĩ tũrahĩtũkire. Macio ti maũndũ ma kũnyarira ngoro yaku. Macio ti maũndũ ma kũnyarira meciria maku. Macio ti maũndũ ma kũnyarira wĩra waku. Ruta wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Bwana asifiwe sana. Wĩhokeke wĩra-inĩ wa Ngai witũ. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Ezekieli 6 kamũraini ga 8. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ nĩngamũtigĩria andũ amwe, tondũ nĩmũkagĩa na andũ amwe arĩa mahonokete kũragwo na rũhiũ rwa njora kũu ndũrĩrĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgakorwo mũhurunjĩirwo mabũrũri. Ngai nĩagũtigarĩirie mũndũ ũmwe ũrakwĩra waigĩrĩrwo kĩgenyo ũkaroka kanitha tene, ũrakwĩra waigĩrĩrwo kĩgenyo ndũkage kũinĩra Ngai, ũrakwĩra waigĩrĩrwo kĩgenyo ndũkage kũhunjia, hunjia biũ. Na thiri ĩmwe ya kwaga gũkũmakia nĩ gwĩtĩkĩra. Ĩthire nĩ wetĩkĩra wĩ mũici kaguarũ kaguarũ mũramenyeire kũ? Mwathani arogocwo angĩkorwo nĩ mũguũrĩirio. Ĩthire nĩ ũrĩ kana ga kahĩĩ? Ngai no kau mũĩ ndĩna nginya ga kairĩtu gathaka kahana ithe. Mũramenya ũtwĩrĩ he tũngĩ tũtano mũtoĩ. Ngai na ĩkorwo no mũmenye tuothe nĩ ũgũtoria mbara. No ambĩrĩria kuga na niĩ ndingĩka ũguo na Ngai nĩ mũira na mami nĩ mũira na cũcũ nĩ mũira na guka ma ndingĩka ũguo o ma true. Kũritũhĩrwo nĩ rũgendo, hũthia rũgendo nawe ndũngĩtorio tondũ umĩte thutha njamba ĩrĩ ũrũme. Ona mũthĩnjĩri ũrĩa umĩte thutha ndarĩ guoya. Bwana asifiwe sana. Watinde ũgĩkana kana ta kana ũtinde ũkĩ-explainĩra andũ. Akwĩra wĩna twĩrĩ ongerera tũtatũ. Ngai muoyo tũu twĩrĩ he tũngĩ tũtatũ mũtoĩ. Mwathani arogocwo. Na rĩkorwo no mũguũrĩrio nginya ona tũu tũtatũ. No nĩ ngatho kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We ng'ania ngũhũthĩra rĩrĩ, ngũhũthĩra Sara wanja wanja Sara atĩ ndĩraiguire atĩ nĩ mũrĩ ndũgũ na mũthuri ng'ania. Haiya we tiga ũcio. Nĩwona brother yake arĩa ngũrũ ona cousin yake na nko yake othe nĩ maranyenda. Niĩ ndĩ mũthaka ũguo nyendagwo ũguo. Tiga kuga ĩĩ nĩ maheni nĩ kũigĩrĩrwo niĩ ndĩ mũhonoku. No ũrarutĩra ũira. Caitani nĩwe wĩ mũhonoku na wĩ mũkũre, na nĩkĩageragia gũkũhũra na maũndũ marĩa ũtangĩka. Nĩoĩ Shetani anajua. Tiga kũrutĩra mũndũ ũira, reke ũira waku ũrutwo nĩ Ngai. Sara wanja atĩ nĩ ũronirwo mũrũgamĩte gĩti-inĩ na mũthuri ona ti kũrũgama mũtinona nginya tũgĩikara thĩ. Tũraikarire thĩ hau mũroimire ho thaa 3. Aca tumire ho thaa 9 cia ũtukũ. Inyuĩ mũtinamenya. Oh, gĩai na ũũgĩ wa gũtoria ndamathia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. He ũmwe wa nyũmba itũ oigire hoyaga ngoma. Ngai akĩreka ahĩrwo nĩ nyũmba na indo ciothe igĩthira. Ndũgathake na Ngai. O ũcio hoyaga ngoma akĩhũra thimũ ũkuga hoyaga ngoma, hello cousin. Ona hĩndĩ ndietirwo cousin, ndetirwo mũndũ wa Ngai. Mũndũ wa Ngai mwathani arogocwo. Kĩrigwo nũ ũyũ katwagoca Ngai ũmwe. Ndĩrakũhe ũhoro wa mĩaka 2 ĩtarĩ mĩthiru. Akĩnjĩra Ngai we nĩ akũrathimĩte na nĩ akũririkanĩte, na we wĩ mũndũ wa Ngai ũrotũra tene na tene. Nĩ tũkũiyũkĩtie ta mũndũ wa Ngai. Gathanjĩ guothe tũroiga wĩ wa Ngai. Ngĩmera no igai ona ikino na gĩthũngũri. Ngĩmenya haha hena ũhoro. Na nĩ ma nderire Reverend Rachel nĩ wona ũyũ ũyũ ena rũgano. Akĩnjĩra nĩ ndĩrahĩrĩirwo nĩ nyũmba na ndirĩ kĩndũ ndĩrahotire kũhonokia. Haleluya. Rĩu nĩ ndĩrakĩhoya mbeca cia ũteithio. Ngĩmwĩra mũndũ witũ tiga kũmaka. Ngoma ngũkuonia kũrĩa ngoma arĩ. Ũthiĩ ũmwĩre nĩ ũrahĩrĩirwo nĩ nyũmba gwakĩre nyũmba ya mahiga. Caitani egũgwakĩra na ithaa rĩmwe. Nĩ tũthiĩ ũka rũciũ. Akiuga kandĩrandiru nau. Ngĩmwĩra rũciũ ũke tene na thuti na tai. Ngũtware gwa caitani. Ũthiĩ ũmwĩre nĩ ũrahĩrĩirwo nĩ nyũmba mwana witũ. Tondũ ndingĩenda ũikare nja. Thayũ mwana wa tata. Ũthiĩ ũheo mbeca wakĩrwo nyũmba. Bwana asifiwe sana. Wekorwo niwe no ũke. Ndũkanetigĩre mũndũ. Tanjĩra kana we no ũgĩre mbeca icio. Ngai witũ nĩ atũteithie. Tigagai kwaria maũndũ mũtoĩ. Tigagai gũkuithio mĩrigo mũtoĩ. Tigagai gũkuithio maũndũ mũtoĩ na kwaria maũndũ mũtoĩ. Ndamwĩrire ũke tene. Kazi nĩ niĩ ndingĩkũnũha. Do you know you are my first cousin? Do you know that? Nĩ tũreretwo hamwe mũrũ wa tata. Nĩ tũthiĩ ngakuonie. Waririkana nĩwe warĩtie rĩ, no ũke. Bwana asifiwe sana. Tigagai gũtinda mũkĩproof andũ wrong. Ithenya-inĩ rĩa gũthiĩ maru-inĩ na kũhoya Ngai ũratinda gũkĩra niĩ tiguo, niĩ ma andũ ona nĩ moĩ, ona cũcũ witũ wa mũrĩmo nĩoĩ, mami witũ nĩoĩ ndingĩka ũguo ma. Oo. Niĩ nĩ gũkũhũrĩra ndebe na gũkwĩra ũguo mũiguĩte nĩguo, noguo mwĩrĩtwo nĩguo, no nĩ kũrĩ na Ngai ũgarũraga maũndũ. Nĩ kũrĩ na matigari matigarĩte thoma-inĩ ya kanana. Nĩ ngamũtigĩria andũ amwe tondũ nĩ mũkagĩa na andũ amwe arĩa mahonokete kũragwo na rũhiũ rwa njora kũu ndũrĩrĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgakorwo mũhurunjĩirwo bũrũri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Thĩ ĩno nĩ atĩ andũ materĩtwo nĩ mekĩte, nĩ atĩ ũguo ũrona mũnene ũkwĩrwo nĩ wĩkĩte. Ciana itũrĩte iciarĩtwo, no we nĩwe ũĩ ngwatanĩro yaku na Ngai ĩhana atĩa. Tiga kũreka andũ magũtuĩre ũrĩa ngwatanĩro yaku na Ngai ĩhana. Tiga kũreka andũ magũkuĩre ngoro yaku. Makwĩrage ngoro yaku ĩbatiĩ kũinama mwena ũyũ, ĩiname mwena ũyũ, ĩikare. No, wĩkuĩre ngoro yaku na ũhonokio waku nĩ ũtige gũkuo nĩ andũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtige gũkuo nĩ andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twaiguanĩra. Ezekieli 6 mũraini wa kanana. No rĩrĩ, nĩngamũtigĩria andũ amwe tondũ nĩ mũkagĩa na andũ amwe arĩa mahonokete kũragwo na rũhiũ rwa njora kũu ndũrĩrĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgakorwo mũhurunjĩirwo mabũrũri. Nĩ tũhurunjĩirwo kũrĩa tũrahunjĩria, nĩ tũnyarirĩirwo ũhoro-inĩ ũyũ, no nĩ kũrĩ andũ mekũhonoka mĩcene-inĩ ĩno, kũrĩ andũ mekũhonoka mĩhahĩ-inĩ ĩno, kũrĩ andũ mekũhonoka igenyo-inĩ ici, na moige aca, ũguo tiguo. Kwĩ Ngai matu-inĩ wĩkaga maũndũ. Raini yake ndĩkoiga atĩrĩrĩ, nao andũ anyu arĩa makahonoka nĩ makandirikana marĩ o kũu ndũrĩrĩ-inĩ, o kũndũ kũrĩa makarindũrĩrwo, maririkane ũrĩa ndĩmathuthĩte nĩ ũndũ wa ũrĩa ngoro ciao cianarũmĩrĩra ũmaraya igatigana na niĩ, ona ngamaherithia nĩ ũndũ wa ũrĩa maitho mao managucĩrĩrio nĩ kwĩrirĩria mĩhianano ya kũhoywo. Nao nĩ magethũra, ugai nĩ magethũra makĩona o ene. Bwana asifiwe sana. Ũmũndũ makĩona o ene nĩ ũndũ wa maũndũ mothe moru marĩa mekaga me thahu. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Kethome raini ya 10 tumenye twatigaria twakinyira raini ya 10. Nao mamenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova, tondũ ndiaririe ndeto cia tũhũ rĩrĩa ndoigire atĩ nĩngameka ũũru ũcio. Tigai kũmaka andũ a Ngai, tigai kũmaka nĩ arĩa mamũthekagĩrĩra. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Niĩ ndingĩthiĩ harĩa andũ kwĩ proof wrong. Nĩweciria atĩ no njũke hau haku atĩ njuge ũguo mũraigua ti ũũ, thererie mũndũ ũndũ. Nĩ mũĩ kĩrĩa gĩatũmire Daudi ahotane mbara? Daudi ona angĩehirie ndarĩ athiĩ kũherera Samueli. Athiĩ akeheri akaherera Ngai wa igũrũ na akarutĩra Ngai wa igũrũ magongona, no ti andũ. Saulu athiaga kũherera Samueli, ndakũhoya baba witũ thiĩ ũthaithanĩrĩre na ũndutĩre igongona. Haleluya, amen. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombo cia wĩra waku, na ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ti itherũ we nĩwe Ngai, na ti itherũ we nĩwe ũhoti wakwa na nĩwe hinya wakwa. Nĩwe ngũtũũrĩra, ti mũndũ wa thĩ. Nĩwe ngũtũũra ndungatĩte, no ti andũ a thĩ. Ngũtũũra hunjĩirie kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩohorwo kiume mehia-inĩ na kiumĩre roho-inĩ wa guoya gĩtige gwĩtigĩra andũ, gĩgwĩtigĩre we wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marũgamaga na wĩra ũyũ. Arĩa metigĩrire nĩ metigĩrire, arĩa meyamũrire nĩ meyamũrire, no aya ũtigĩtie nĩ mekũgĩa na ũira kũmenyeke kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Rĩrĩa ndamũkũma mũkaiganĩra, rĩrĩa ndamwarĩria na ũhoreri mũkanyiha, na rĩrĩa twakĩarĩrio nĩ Mwathani tũgathĩka nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Mũthenya wa Sunday nĩguo tũgakorwo na mahoya kũrĩa Njatha-inĩ, tũhoere Mũrata wa Ngai TV na twĩre tu Ngai nĩ thengio na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ateithio gũgoka nĩ ũgoka. Mũthenya wa Friday mweri 6 nĩguo tũgakorwo na mahoya ma kũhoera arwaru, na ũyũ nĩ mweri ũkoretwo wĩ mũritũ mũno, no Ngai nĩ atũteithĩtie na nĩ atũhotanĩire. Ũguo nĩ tũkũgĩa na o ihinda rĩa thikũ cigana ũna kuma Sunday andũ othe nginya online gũkorwo mwĩkeheri-inĩ, no ti mwage kũrĩa na kũnyua. Niĩ ndikũmwĩra mũtikarĩe na mũtikanyue, tondũ andũ marĩaga donati na gũkũ ĩ. Andũ mariganagĩrwo nĩ mehingĩte kũrĩa na kũnyua, mwathiĩ thabarĩ makaingĩra mĩkawa-inĩ makagũra kĩndathi maka no nĩ wamenya nĩ twĩhingĩte, tũtikwĩhinga kwĩhinga kuohinga. Ndiohaga andũ rĩrĩa ndamenyire ona niĩ ndanekora kamũtego-inĩ kau, njĩraga mũndũ kei tũkorwo twĩ mahoya-inĩ. Na kũrĩ andũ Ngai ateithĩtie mekũingĩra prayer and fasting mũndũ individual, na to nginya tũmenye. Ũguo tũkorwo twĩ mahoya-inĩ nĩgetha Ngai atũhotane mũthenya-inĩ ũcio wa Friday, mweri 6, na nĩgetha Tuone ũrĩa Ngai witũ arenda gũtwĩkĩra, tondũ Ngai nĩ arenda gũtwĩkĩra maũndũ manene. Nĩ ihinda rĩa kwĩrega na nĩ ihinda rĩa kwĩneana moko-inĩ ma Ngai. Sunday tũgĩthome hamwe kũrĩa njatha-inĩ nĩgetha tũkĩre Ngai tu nĩ thengio na tũcokerie Ngai witũ ngatho. Ngambĩrĩria service yakwa thaa 4, ũguo arĩa magakorwo mekuo rũcinĩ nĩ magakorwo marĩkĩrĩirie maũndũ mao, na nĩ mabangagwo wega mũno nĩ Pastor Lucy, na Ngai akũrathime. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũmũigane. Andũ arĩa marutaga icunjĩ ciao cia 10, andũ arĩa marutaga mĩhothi ya kwĩyendera, andũ arĩa marutaga magongona ma kwĩyendera, Ngai amũrathime. Na Ngai ndakanareke mũnoge, na Ngai ndakanareke mwage. Na ũndũ ũrĩa wothe mũndũ erirĩirie awamũkĩre. Nĩ ihinda rĩanyu rĩa kũhanda. Na nĩ njugĩte ũguo rĩngĩ ona kanitha, nĩ ihinda rĩa kũhanda. Na rĩrĩa kwĩ mbara nyingĩ cia kĩroho, korwo andũ no mataũkwo mamenye nĩ mahinda ma kũhanda. Rĩu angĩkorwo nĩ mahinda ma kũhanda handa, Ngai agũteithie na agwĩke wega. Tondũ hĩndĩ ya kũgetha, ũkũgetha rĩrĩa andũ me ruo-inĩ, we nĩguo ũrarĩa, nĩguo ũranyua. Ũthamaki ũyũ ũthiaga ũguo. Na waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na wamenya ũkamenya gĩtũmi kĩa ũmenye. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you.